Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya kwibanga gakira muno ngehoka ati ni watinda na muthenya mwega na kundu kuria guothe watinda maundu maku ni mathiite na mbere ukora makigacira ni wega ni gwitikira kunyitana na ithu nigetha tuthi na mbere uko tukibanga na muno makire tuthi na mbere ukorwo tukirora maundu maria tungithi na mbere uko tukeriria maria mangithi na mbere uko magiteithiriria kihiko-ini gitu o tora maita maingi ngwiraga ni ati tabarira ya kwibanga ikuheaga mweke wa ukorwo ukirora maundu ngurani maria turabatara ukorwo tugitungana moro muthenya thiini wa kihiko-ini gitu na micini itu na maciru makorwo magituteithiriria tuguthie na mbere gukorwo tugikara tugakena muno tondu wa kugia kiriko gitu na ugatuika Meme TV muthegi waku wa gugutiriria thiini wa micini yaku nigetha maundu maku mathie na mbere gukorwo magikinyanira handu-ini ha muthoni wa Kefas ni njitagwo Ngugi wa Karanja mubui wa mbari ya Marigo ndatinda wegoro ringi maundu makwa ni mega sadi yakwa ni njega na maundu makwa mothe ni matuika magukinyanira hingo ciothe ni tukwega kanya guthi na mbere kukerani hamwe na ithui tondu hingo ciothe tugaga atiri kwaraniria ni kwendana guti hindi ndu maikorwo ati magikara matekwaraniria na muthenya umuthe ni ngwenda tukorwo tukirora maundu ngurani megie kwaraniria ndenda kuga ati ni Ngugi wa Karanja ndenda kuga atiriri mathano me kiondo kimwe na magithiaga ri no nginya mathie na mbere gukorwo makiaraniria Hosea akiuga atiriri andu eri matingihota gutwarana matekwaraniria tugukorwo tukiraria uhoro wigie kwaraniria thiini wa micini itu na maundu maitu ni mathiete na mbere gukorwo makiagira nigetha umenye ni turakorwo tukihuthura ni roho wa Ngai ndora ageni akwa othe mekirite papo ini kwira na mukuranite andu aya uguo niguo mundu akorwo akimenya atiriri na huthura ni roho wa Ngai uguo mwikirite muriega ni twakena muno tondu wa guka na mbere ya ndimunengete kanyaga gutugeithia mwirori witu iko ni kwenda ukorokiani hamwe na ithui ugu thiini wa Meme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndimi nguhi kwetukira 21182 oni ngino thiini wa Twitter @Meme TV Kenya #kwibanga ungira kwanania nani ugu thiini wa fan page itagwo Ngugi wa Karanja MC undu wothe ungira ukorwo gitwarite ukorwo tukiaraniria nawe nigetha maundu mathina mbe ukorwo makigacira nigetha twambirie tabarira tukomba kugeithio kumoro hau ndugeithie mwiroreri mwirorito riaku no kimwire uria wagitinda thengi muno Ngugi wa Karanja marito makwa mwiroreri wa Meme TV jitagwo Pastor Ben wa Migate na ndi mwega ndi na Ngai na ndi muhonoku na hujagira itura ria Dandora phase 2 na ni ndatinda wega muno na githomo-ini kwina Ngai muingi kuri ndi mundu athia githomo-ini gigakorwo kina bunjo ona Christmas andu no ahonoku no mweri-ini na ihinda-ini riri andu ni ahonoku na mena Ngai muingi riu ngagikena ni tondu wa gukorwo twi haha nigetha twarie maundu maria matwigie na maundu maria megie maundu maria tuikaranagia namo thengi muno mwiroreri wa Meme TV ndukae kuma hau o nginya ciegere thaa iria tugaga ni thaa cia kurikiriria kwibanga reke twibange ni wega muno Beatrice na ageithia mwiroreri ndi na uru we mwega mwiroreri jitagwo Councilor Beatrice Muthoni Muraguri kwaria makoretwo makinyora rita ria mbere umuthi ndari uhoro haha Sunday na Ngugi ndi na ngeithi ngonia igiri no jetekirie turegere nduthu igiri ukuregera twarikia guheano ake kuota ya ngonia imwe ni ndari PCA Karundu mikoro-ini na ndatumirwo ngeithi ni atumia a guild na Reverend Jao urio marithagia kura Mihote Parish na umuthe nyuma PCA Umoja nikuo ngutungataga na mandumie na ngeithi nyingi muno ona ndaheana kuota tu mwiroreri tukoretwo tugiyobanga kuma January gukinyaniria haha na hau hatigarite ri itikira tuthina mbere gubanga niguo tugie na mwaka mweru wina umithio ndukehere hau ni wega muno asante sana tugacokia ngatho guoko-ini gwakwa hakuhi nani twina mugeni twirerite riaku na ningiona ni wega ona mirori akorwo agikumenya wega marito makwa njitagwo Catherine Ng'endo wa Karira ni ria mbere gukorwo nawe Mr. Ngugi ndanakorwo haha na reke njuge muthenya wakwa uma mwega muno na wiki yakwa ni koretwo wiki ya umithio tondu kuma gatatu ngoretwo ngiaria umuthi gutungataga kanitha wa Jesus Celebration Center Laksama kwa Pastor Kilonzo na Esther Kilonzo na nejui ni maratuona umuthi na reke njuge ni wega kwibanga to ndarikia na kanitha ni ndungatire wanarika ndamera Christmas gukinya ati kuga mathie mageke maria meiguaga ni mekagwo ni andu agima ndamera ko ni wekwenda wika maundu macio no nginya mahikanie koguo ni wega mwirori tumenye ati no nginya twibange twaga kwibanga ni tukubangorwo ni ngoma
na ngoma ena mubango iguru ritu ni wega muno gwiciria kuringana na uria ndirona ha ni no nite kuhunjagia handu guthi na tugacokia ngatho cia mwanya Chamo aranjira atiriri aranjira ati tondu ndaiga inyuothe mwina papo na inyuothe mwina papo ri ni murahuthirwo ni roho wa Ngai na tondu ni ndiri na papo ri no ngorirahuthirwo reke tuge ndirahuthirwo ni roho wa Ngai ndirahuthirwo ni roho wa Ngai tondu thiini wa papo ino ni ndi nayo ni ri na kahwaiti ni na white riu ndurite ni wega muno thank you mwirari wako togo ndakwira ndireti ya muthenya umuthi tuko tukiri uhoro wigie kwaraniria thiini wa kiko na thiini wa micini itu na tukiri ni turagia kiuria kimwe na gikorwo gikiritu muno na no njurie kiuria ringi gitari kiurio na nyende gukiuria hindi ingi na ngwenda kwambiriria kwaraniria ri ni takuga atia kwaraniria ni mithemba iganona ni kuri mundu waragirio agakira na ni kuri mundu waragirio akahiuha gucokia na ni kuri mundu waragirio akamba akarugama na tondu ndiragura uguo tondu ndanona na andu mana ngora kanitha-ini mundu akanjira ati ni muthuri wakwa ingimwariria rimwe ni arugamaga na angirugama ni nditigagira ndakanguthe tondu ni wa marakara no riu ri kwaraniria ni toguo nie turaria nawe umuthi he handu nguthomete kiugo kia Ngai thiini wa thaburi kio iga atiriri ati Jehova ni aroka no ni ekwaria uguo ni okaga hindi ingi na ndarie riu ri nake mundu ni akoragwo eho agoka na ndarie thiini wa nyumba no angiuka na arie ri maybe andu ringi ni makenaga kana andu magetigira tondu ringi mwariri uria ekwaria naguo nduri na Ngai kana mwariri uria ekwaria naguo ni wa bunjo na kuri mundu ungiruka tu aria akorwo andu kwaria tu ciugo iria ekwaria cia mbere nginya ciana ikambiriria kumuinira rwimbo uria mainaga dadi ni woka dadi ni woka dadi ni woka na magakena muno wenda gukiuga atia ti wega kwaga kwariria mundu ucio ngi tondu ungimukirira utigaga mundu ucio na bara nditu muno bara ya heho tondu mundu ucio rigagwo atiriri mundu uyu eciria atia tondu ona gukira still no kwaria na ni nderutire na kibaki okagirirwo hindi ya wathani wake agakira no araruta wira no andu macokire kuona gukira gwake kwari kuga atiriri ni ndikumwariria mwene wira uria gwika atia nguruta uguo mundu no akire na akire ena intention njega na mundu no akire ena undu muru no handu ha gukira nigetha ndugathinie mundu uyu ngoro ri utangimwariria umwire either undu ucio anjira ni mwega kana ti mwega ni wega Beatrice mugitinithia keki njigua mukiuga ni kuri keinya na ngakei mwe ni horo wigi kwaraniria nenyo njigua mukiuga horo wigi kwaraniria hihi mukoragwo mukiminete horo wigi kwaraniria kwaraniria gukoragwo kwi ukinyaniria wa uhoro kuma he mundu umwe guthi kuri uyu ungi kana guthi kuri andu aria angi na mwaraniria uyu ukoragwo wa maita meri wa kwaraniria na kanua na kwaraniria na ciiko that is non-verbal and verbal communication na kimoni na riu no kuringanaga na niko miario no iraririo to miario ria yari igoti-ini ri ti yarario kihiko-ini ti yarario kanitha-ini koguo ni ukoragwo na muktadha ni environment ira kurari umuthe na githungu kana context ni kuko kuraririo tondu ndauga lugha iria igutumika igoti-ini tio lugha iria igutumika nyumba na tio gutumika kanitha-ini no guothe ri ni ukinyaniria na lengo kana undu uria munene muno wa itanya ria ukinyaniria ri ni kuona undu ni wagaruruka kana andu ni macenjia mikarire yao kana he mundu wateithika kuringana na niku waguo horo wa keki cia utinyiria wa keki horo ria tuheanaga hau tugitinia keki ri ukoragwo urongoreirie ku make sure kihigo kiu ni kiarugama gitina haragana na iyo tukorwo tukimahe first aid ya mbere ya kuingira kundu kuriku ya kuingira kihiko-ini na riu miario ya twaragia muthenya ucio ri tio tucoka ningi twacemania na thutha wa miaka iri tukaria koguo miario ni thia igikatia igicenjagia kuringana na niri na imera ndio ndaiga handu ngade hega bro tondu riri waiga titia tani ngithi kwaria mutumia kwa nditare kumumemerekire ndamumemerekeria ndehera sai Catherine fata wa kwaraniria ri niki fata wa kwaraniria niki ni undu mwega muno tondu Ngai atumbite turi andu tukaranagia na ona gukira no kwaria na tondu turaria uhoro wa kwaraniria twike hiko ni wega ugathoma mundu waku tondu ona mundu waku no ingire nyumba na akwire undu na ndenoiga
ona uria mutumia ekoya gikombe hau nehiurie ni atuma message kogo kwaraniria ni uhoro wa gwaka na gwaka no twaranirie na ciugo na twakore ona ciugo kogo ni twagio tukimenya ati thiine wa kwaraniria ciugo ni mithemba iri gugia gwaka which I would want to call it a tool kana weapon ya kunina na tondu Ngai ni aturehire hamwe tondu ndaturehete muthenya ucio wa keki tuikare hau actually keki ni mambura thutha wa mambura we thavari tuthiaga iyo mundu rucini okiraga akarigo Ngai ema nowe ni wega tumenye ati kwaraniria ni njira nyingi tarau mwanake na muiritu aramaranirio muthi horo wa Christmas ri araigua agweta ritwa ria mwanake uria kaurugari gagoka ndikano rwakeigua koimaga haha gathiete gaikurukite uguo na kono communication ya no kogo no nginya tukamenya atiri signal ndatuma ri ni yakinya na yakinya ri ni yanyito no tumenye atiriri ni muturire turaturira kogo no nginya tuthomane ni gwitu ni Kirinyaga kwa mami ni Kirinyaga ngahika marumaneti uria twekaga kwa mami tigo marumane gwikago kogo no nginya tuthomane nigetha menye nikiingira mundu wakwa oke sawa kana niki angijira mbiukiro no iga ndemu Kirinyaga kogo ni wega tukamenya atiriri to kwaria na to nginya ciothe ciario actually mugithugugaga atiriri not everything is to be said no riria ngirite uguo no ndroiga onake no aramenya kogo kiundu kira kibata ni ati tuthomane uria tukwaraniria tondu no twarie twakure no ni wega twarie twake no reke njuge tondu rimwe ni gutukaga ri ona gwatuka ri wetiga wana ruga muci waku tondu ndwokire kugeria ni wega bro thikire tondu mundu etwa mubi mecha Kirinyaga mandu ma Kirinyaga ni twamukethia riu ri mundurumeri ni ari uria aragia na mutumia ni ari aragia na hihi ringi mundurume kana mutumia no age gukorwa ki understand uria mutumia ari kana mundurume araria hi Pastor Ben hi no korwo nigetha na tukoro athurume ari marugamirie rume rothe meratwirira muthenya umuthiri mundurumeri eka communication ciake na njira ihana atia mundurume ni kindu kiega muno na kindu kia bata tondu wa mbere mundurume ni arumagirirwo ni mundu ariirie magathi guturania na mundu ucio niwe witagwo mutumia mathi guturania mutumia ucio koiga guku ni gwakwa na guku ni gwitu no mundurume ri he handu hakinyaga akarituha gukira njogu tondu mundurume no umwaririe akirite ki na mundurume no umwire undu abe akurore ecirie no mutumia no murie kiuria acokie na in fact anja nyingi ikoragwo ciri na atumia citikoragwo iri wrong hallelujah ucio ndu wa mbere to ndikitie gukorwo ndi nao no rike no maigire turi itunda na ni oigire turi tuguthi hau na mukorwo na thina nao tondu gitumi kire kigire muige turi itunda hau niho nyetaga gukamenya kiria giatumire muige turirie kuria hau kiuga atia muthuri wi haria utwiroreire no ratuthikireria thaa ici turaria nawe ni kuri na muthuri ringi ena ruo ngoro na ni ararigwo haria ekurutie mutumia wake tondu ringi mutumia wake ni mururu gukira biribiri ingirite ritho tondu kuri atumia makoragwo mariega muno ukimona na gukunja no warikia kuingira nake nyumba no agwake cia ngoroba wageria kwaria akaria ukarigagwo uyu ni uria ndonete kana ni gucenjanirio ndacenjanirio no nduri wacenjanirio handu ugu muthuri ndiria ekwaria ni abaga gukira nondu na tari muthuri in fact ona tari ngugi witu ngwire tondu werekeire ho ungigeciria guthama mume itura ria muikaraga uthitura ria Kareni ndukanere mutumia waku ukamwira mbeca icio cioneka na wamenya view murathama toke tondu ungimwira mbere ahota kwambiriria kwira andu aitura riu mutinda mukingia muno ni turathama ni turathie Kareni reke ngwire cingiaga ndio kuri uri ikaraga tondu ndu mariragia tiriri mutumia wa mundu uyu hi ni ari mutwe mwega no mutumia ni ari mutwe mwega thina wari riri kwirwo mbere ati ni mareka atia ni marathama riu mundu rume ni agiriru ni gukorwo hindiria araria akamba guthima ciugo iria aroiga na in fact ni kuda gukwirwo ndu uyu umwe atumia meme murita ya njogu ingigera haha ona thutha wa miaka igana rimwe ndikariganirwo hau no wekagera riu mutumia ungimwira kiugo kiega
kana ngimwirira kindu ndakariganirwo no ngimuhenia no agakuririkania no ririkane hindi na no ahenirie we benda kuheyondete hiu na tunagetha gutina miario ri hi no korne reason itumaga mundurume orio ureciria atia aige hatire mundurume in fact no murio uri areciria oige hatire no angihingurwo kiongo gikindeto iria areciria nĩ nyingĩ gũkĩra milioni ibangĩtwo nyũmba ĩmwe ĩciringi igana. Aya nĩ wega na ikirĩnje nĩ twambĩrĩrie wega nĩ twathiĩ wega Beatrice hihi mutumia eka communications yake na njĩra ihana atĩ nĩgetha ona athuri marakwĩrorera rĩ nĩ abatie gũthoma mutumia wake ona eko ndaramwĩra na kanua amenye hena ũndũ areka rĩu kĩrĩa kĩu ngwenda gwĩcokia nyambe ndute igoti rĩa psychologist njuke ta mutumia 80% gĩcunjĩ kĩa 80 kia umemerekia witũ kana kwaraniria kuria athuri turi ikoragwo kwĩ kiria itagwo atia sign kana ciiko tari uri ito tutirorete Christmas twakiambĩrĩirie kwaria ona kũu ũguo June 5 twambĩrĩirie kwaria na kũu June 5 na tũkĩambĩrĩirie kwagira muno remember ndekera igoti rĩa mutumia muciĩ-inĩ wake rĩ akoragwo hana ũũ akona police ikoragwo hana atiriri gutire hindi unginyumirira na rithathi nyume na muiko na turarwa nawe ne ngutariria nguheaga kiria wanengera ta mutumia reke ngwe ungira gutungatwo wega ni mutumia ona he mutungate wega na gwika atumia kurigana uria tureragwo ri tukorwo tubundithitio uria kwiragwo atiriri gukinyukia no gakinyukia ikinya ringi extra going for an extra mile ndageria kuga atia ngiambĩrĩria gucokia kiuria gĩkĩ ndauga atiriri twambĩrĩirie kwĩharĩria ũhoro wa Christmas na maũndũ marĩa tũkenda tũikare na mũhĩndĩ ya Christmas o June 5 tukageria kwarĩria muthuri wega nĩ twaragia wega by the way no rĩu rĩ o mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya muthuri wake rĩ akoragwo oyagwo na ngia na bacigana kũrĩ ũtagũbatara kwĩrutanĩria kuma kũu June ũrabatara mweri 24 Christmas yerosi hari wagĩrĩirwo no kori urutie nditi January emwe ukienda kumwira kaundu karia mukenda uria mukenda muikare ki Christmas na mwira redi ageria kuga atia ndienda kuga ati Christmas ati maica magathirira hau asa no nginya tuthie na imera tondu turi gũkũ tutie turathie matu-ini Christmas ni ukite no nginya tukungire Christmas tu engage maũigui na hakiri at the same time njimeta kuiganania kiraci na maguta tondu tungĩingira Christmas na ngoro yenyewe hey tũkũnyitwo nĩ mũtino ũrĩa ũnyitaga andũ January monage ta ũrĩa ndaugĩte Sunday January ya thikũ 90 na December ya thikũ cigana ya thikũ 4 koguo mũtumia rĩ communication yake muno nĩ ciĩko no nake mũtumia angĩkorwo nĩ araigua mũthuri wake ndarona ciĩko ici areka nĩ ongagĩrĩra nĩ akakindu tagwo top up akongerera ciĩko ici rĩ akongerera kĩ ciugo na ciugo ici rĩ gũkũringana aiguĩtwo nĩ mũthuriwe kũrĩ atumia makorwo na iheo quote and quote kĩheo atĩ arĩria mũthuriwe kiugo kĩmwe tu January agũkĩrĩra mwaka ũcio wothe ta kothi na kũrĩ atumia nao makoragwo mahotithĩtio gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo MP3 ya ũhoro atĩ nĩ akwambĩrĩria kwaria kĩroko na ndarĩ hacokera ũndũ ona ũmwe na katikati ya maũndũ macio mothe arĩtie rĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe augĩte wa gwaka on the other hand he kĩheo mũtumia akoragwo ahetwo o ũguo na MP3 ya ciugo negative rĩ noguo ena MP3 ya ciugo positive no agũcirekereria kũringana na rĩrĩa yaheo nĩ mũtumia ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ current iria ũramwĩkĩra ĩkorwo nĩ positive no cio ũkoragwo gũcokeria ona ningĩ atumia rĩngĩ nĩ njugaga kwĩna communication na mũthuri wanjĩrire atĩ mũtumia wake rĩngĩ mũthuri akamenyaga gũcererwo hwaĩ-inĩ ũguo rĩngĩ gĩcogo cikĩhetũka ũguo na ngũkũ ũguo ĩkae we waganĩte o ta mwene hĩndĩ ĩyo mwene nĩ akinyĩrio riboti rĩu nĩkĩo tũke kwĩkathiri nĩ mistake irĩkũ ũkoretwo ũkĩona cikĩhanĩka kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga communication kana kwa communication njega kwaga kwĩmenya nigetha ũhote ku understand niĩ Catherine no nginya ndĩmenye wona ndemenya understand nĩngũhota gũkũ understand no ndoka na matũhũhũ makwa ũgũkorwo na matũhũhũ maita merĩ
no nĩ wega tũcoke bara nginya kĩrĩkanĩro-inĩ harĩa tuonire Adam Ombo njamba yaikarire na mbiti ona nũgũ ciarĩ kuo na ndĩamenyaga ĩrwo nĩrĩ Ngai agĩta parade ya mbere tondũ we Adam arĩ mũkinyu na kĩro nĩ egũthondekerwo mũteithia koguo nĩgetha twaga kũhikania tũmenye atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Adam ũtaramenyaga ũrĩa gũikarago na niĩ ndĩ mũmũteithia na ndiarĩ mũhiku mbere atĩ ndoka kũgeria koguo no nginya tũkorwo na ũgĩ mũkĩru nĩgetha twĩmenye tondũ twaga kũingĩra kĩhiko twĩmenyete hĩndĩ ya mamire nĩ mekoraga me kĩhiko-inĩ na magathiĩ na mbere o ũguo tu na makoimĩrĩra handũ hĩndĩ itũ rĩ niĩ ndĩ na mĩaka 51 koguo no ngerageretie ona ithuĩ no tokĩte ũguo no rĩu hĩndĩ yanyu rĩ Ngai nĩ arĩa maroima thoko magoka makahika nguo ciakwa cigoka kwa mũthuri wakwa mbere no anyita rĩu mũthenya nĩ mwanake rĩu ti mũthuri wakwa rĩu mũthenya ũmwe ngacoka kwa mami Jane ngakora kũu gũtirĩ nguo ingĩkĩra ciothe nĩ ciathire gwa Karira nĩ njamba yakwa koguo ngũiga atĩrĩrĩ reke nje gwa Karira no rĩu rĩ ndiamenyaga nĩ kũhika ndĩrahika koguo Friday yakwa ndathiaga rwĩmbo wakinya Friday no ngathiĩ rwĩmbo ndirarika ndĩ mũhiki ndĩinũka koguo mistake number 1 nĩ atĩ tũrahika tũtatuĩte matua nĩ gũthiĩ twarĩkia ngũgereke ngwĩre niĩ ndekeire ũhiki wakwa haha KICC nĩho harĩ kanitha wa Deliverance na ngaigua ndorio nĩ Ngai ũmũthĩ ũngĩkua rĩ ũngĩthikwo kũ ngiuga marumane nĩ wega andũ makĩhika mamenye atĩrĩrĩ ndahika gũthiĩ gũikara ti gũthiĩ kũgeria na nĩ ma ũrĩa ugire mathenwa merĩ matiagaga gũkongomana wona makomana rĩ make sure megũkomana in a way ũgũtũria kĩhiko gĩaku kĩrũgamĩte na tondũ mũtumia we nĩwe mũteithia ona rĩrĩa mũthuri athiĩte atirũka tondũ ndaramenyaga tondũ njogu yokire hau akĩmĩta njogu nũgũ akĩmĩta nũgũ buda akĩmĩta buda na ndamenyaga ndarĩ na mũndũ wake koguo mũthuri atereini mutumia akarũgama wega muno na mutumia nĩ ombetwo mũndũ wa bata muno tondũ nĩ deputy actually delegation rĩ ndĩthiaga down ndĩthiaga up sorry gũtirĩ hĩndĩ mũthuri delegation ithiaga down koguo niĩ ndĩ mutumia rĩ no hote gwĩka ũhoro wa mũthuri na ũhoro wakwa na Ngai nĩ atũmbĩte wega bwana Ngugi atĩ no ngorwo ngĩkima ngĩongithia njambi wakwa ngĩhũragĩra Karira cati koguo ũrĩa tũmenye mũtumia nĩ mũteithia na twĩtĩkĩre gũtigĩrĩra na ũrimũ biũ tondũ maandĩko nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ rĩu nĩ ibuku rĩa Isaia atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ ĩmwe atumia gakundi nĩ atandatũ muge nĩ mũgwanja nĩ gwĩrutĩte ho muge atĩ nĩ mekwenda kũhikio nĩ mũthuri ũmwe metanagio na mũthuri ũcio megũragĩre nguo na makehe irio no maheo rĩtwa nĩ tondũ mũthuri nĩ eheragia gĩconoko kwĩ mũtumia koguo mũtumia ĩngĩmenya wĩmenye wega biũ mũtumia nĩ ekũrũgamia mũciĩ ona mũthuri akĩendaga gũthiĩ ũguo ũngĩ na kĩhiko kĩanjirio nĩ Ngai ndoiga Adam ndamenyaga ndarĩ mũndũ oneta buda na harika ndamenyaga gake gatirĩ hau no wega nĩ atĩ nake mũndũ mũrũme ũrĩa ombĩtwo nĩ Ngai rĩrĩa amuonio nĩ amenyire Ngai indo ciakwa ici koguo no nginya tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ici nĩ indo ciakwa twaheirwo nĩ Ngai tũthiĩ nacio na mbere tondũ mũthũngũ nĩ ugaga monkey see monkey do twaga kwĩhanda wega kĩhiko gĩa ciana citũ nĩ gĩgũthira njoke hau woigire atĩrĩrĩ mahĩtia nĩ marĩkũ aya marahika meĩtaga .com Viduga niĩ ndĩ na 51 acio me.com mamenye atĩ kũhika nĩ gũtiga arata arĩa aku matarĩ arĩa ahiku wakĩhika rĩu wĩ mũtumia wa mũndũ ti gũkinya hau baba akwaria na oka mũreciria atĩa nĩ gũtĩa authority tondũ ĩyo nĩ God given authority ingĩaga gũtĩa mũthuri wakwa ona Ngai wakwa ndingĩtĩa tondũ Ngai nĩwe ugĩte tũtĩe athuri aitũ nao matwende koguo mistake ĩyo nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ akũrakũrũ rĩ na arĩa angĩ metagwo iheti nĩ twagĩte gũtara tũtũ tũkamera rĩmwe nĩ kũrĩrago to gũtheka ĩto kũhutagio ũguo ũkĩigua ta wathiĩ crowd 10 tondũ self interest
Hende o magetinya kekire mutumia na muthuri marahikania ri meiguaga me crowd 10 no 10 mundu acoka akaradi ngai gwakoro akaladi wanu ona ni minus eni gwakoro kuma gwakora drama ri ukiingira despair githungu gikuyu tiramenya despair iyo koro ni mwihoko kwaga mwihoko ugikemenya riri ngima we na nda na ndrohikaga mbere na mbere utahikite ri hai ndakororire mwitahikite ngendo ni muthuri wakwa akijira kei niki wakorora thutha ucio ndakorora ni ri ukororire muno uno nginya we ugeikira hinya ukeikira hinya thiini wa mwathani tondu angikorwo kwina kindu ngoma ararwa nakio ni communication thiini wa marriage tondu ni aramenya wona agutha muthuri agutha mutumia toto twana reka inde twete tukware ni twathira ni wega tuthiite wega bro riu ndikwenda tuthii kwi Pastor Ben tuyuria tiriri Catherine na tutariria wega mena Beatrice na tuona maundu maria atumia mageraga negetha mathii communication hihi ni maundu mari kuonaga atumia matiere waga megia athuri riu ri atumia ni andu ega muno na ni andu abata na Ngai aro marathima ni tondu woguo metikagira guturumirira undu wa mbere Adam na Hawa no mahikanirie na Adam ndaracirie tondu angiakiracirie una iru mutumia ni Ngai ucio ni undu wa mbere undu ucio ungi wa keri ena kiugo moro ithe itu Catherine oiga ati atumia matiyage athuri ao na athuri mamendage hau ni gwikira muhuri njuge ii muthuri ni agiri ni kwenda mutumia wake na macio ni mandiko kwanja moigaga atiriri ati inyui atumia athikagirai athuri anyu na inyui athuri mwendage atumia anyu nigetha mahoya manyu matikahingagiririo haleluya no riu hena ndu ndirenda guka kuga hindi ciothe muthuri angikorwo muoyo ciana gutiri hindi ciri cietwo ciana cia ndigwa ciana cietagwo cia ndigwa muthuri ehera tondu muthuri ni ukoragwo ari gitugi kia nyumba iyo na niho Ngai oigaga kwa igathiri ni ndatuika muthuri wa mutumia uyu na ni ndatuika ithe wa ciana ici uguo muthuri kindu kia mbere ni kindu kia bata na kindu kia goro na kindu kiagiri ni kwendwo na kumenyererwo ta iria riri riko tondu riu angikorwo atumia mugwanja ni makeyumiria ri nigetha mende gwitanio na mundu mwe niki giki marenda gwitanio nakio ki thiini wa mundu meo matari irathikiriria riu muthuri ni akegire ni gukiheo gitio na kwendagwo nake muthuri etikagire kwaragiria mutumia wake ta kindu kia bata na ta kiga giake tondu mutumia ni kiga kia muthuri tondu Adamu ni athituraga muno tondu mbere-ini yo ndari na mutumia kana ndari na mwana na ndari na ki ari na nyamu icio ciothe ciari ho no ndu umagagia ni atiriri arikia kuona Adamu igire atiriri ati ici ni cio nyama ciakwa ino ni yo mbaru yumite rubaru-ini rwakwa erirwo nu ni nyama na ni rubaru ino athikiriria ugu mutumia tondu oimite hari mundu rumeri mundu rumena ikaragia kimenyaga mutumia wake ni kindu kia bata riu nake mutumia nake muthuri uyu ri ni akoragwo akimenya we ni agiriire ni gutikaga responsibility yake kana gutikaga gukoragwo akioya uigiririki uria umwagiriire mutumia wake ni atige kumukumaga tari mwana na mutumia ni aragirio ta kindu kia bata tondu muthuri atari na mutumia ni akoragwo na gathina kanini thiini wa nginya family nginya thiini wa society andu aingi ni makoragwo na thina nake nunga kiuga atia ni kuri angi matagikoragwo naho ni tondu ringi wa maundu maria mana makora na he undu makagia tondu ndanakorwo thomete mandiko magai makanjira atiriri ati Ngai ni agakorwo na arume aria matari methahia na matari methahia na andu anja na matari makorwo na atumia riu ndikio uri hau hagakorwo kwa Ngai riu maundu macio ndiu kuria magakorwo kwa Ngai no ni wega no ndira gukiuga atia thiini wa thino turatura ri muthuri ni kindu kia bata na muthuri ni agiriire ni kumenyaga atiriri ni ndeitha wa ciana ici ri mutumia uyu wakwa ni batie kumwenda na ndibatie kumukuma nigetha ndakae kurakara tutikae kuhitania tutigane tondu hindira ndamuhikagia gwicigo ndamwiraga ngamwira uria ndimwendete na ngamwira ona thi yothe ngimumena nie ona ndingihota gutura tutari nake okay tutanathie muno ri na ndagika imwe ri muthuri abatie kwariria atia muthuri abatie kwariria atiriri na hena ndu ngwirite andu kanitha-ini gwitu ndamera atiriri athuri ni mamakagia muthuri angitwo baby ni mutumia wake ni akenaga no angitwo mwana na gikuyu ni akwena terwo uru na baby ri na gikuyu ni kuga mwana no riu etwo baby ri ndiraigua wega muthuri agiri ni kwariria kira gwa atiriri we no we mwendwa wakwa
na ndiri na mundu ungi nayo gakimwira atiri we niwe kindu giakwa na niwe kihehenji kia ngoro yakwa riu mwatua kwaraniria gakimwira atiriri muthuri wakwa kana ithe wa ng'ania na in fact niwe gagwitaga muthuri waku cigo iria njega na cia bata ta iria mwetanaga mutanahikania my sweetheart nigetha akaiguaga kiundu kia mburukaga thiini wa muthuri na akahota kuma kindu kiria ona utangiumire. Okay, ni wega gwicira igo ya mundu rume ni fati gupampo hena mutumia ungenagia muno thiini wa mandiko etagwo Esther. Esther thiu kwi muthuri wake amuria atiriri mwathi wakwa ingigitikirika niwe no coke we wone kwagirire no njikire undu fulani ni mutumia uriku ngithi kwi muthuri amure mwathi wakwa ingigitikirika niwe no coke wone kwagirire ri no uhe ngirithano cia nguo imo ndiragukwira atiriri ngugiri atumia acio matuko-ini maya turiri no hokire wega wa Ngai no atumia ana hau matuko-ini macio mateneri ni mari no horo wa kwinyihia na atumia acio ni ndimarutagira ngofia na ngoiga marotura ni wega kitambo tukinya ni njini tugucokereria Beatrice ni njui wiha ni rugamirira atumia na atumia othe ni marakwirorera hi tariria thurire turekorwo tukirora tabara ya muthenya umuthi umere mutumia abatie kwaririo mutumia kwanza muno nyambiririe na riri hindi no turi twina competition nene muno mbere ya tuthiete kurwa na slay queen na kuuja turamba kurwana thimbo nyumba muthuri ukona wendo waku no waumire kou no waumire muthuri wendo wake umire kwe mutumia ugethie thimo-ini iwona mutumia akona wasiwasi wa thimo ukira mutumia areciria muthuri wake ombeta na kuuja it's just a small gadget but imeharibu kila kitu tondu riri twario horo communication ni wega tuikara turumiriirie hau communication area njegari ngogena no yaingira kihiko-ini ri ti communication uikaria na mundu ukona mundu ucio mutirona nake maitho kwa maithori maitho marathiururuka 360 rimwe riroretana kuria ngirikaro na gukuri menya mundu ucio mutiri na he communication-ini kurona na maitho kwa maitho kuminaga atiriri wiho communication-ini yo no athuri rimwe thiko ici ri ni makoragwo ni mayagwo maio muno ni thimu na twathuri ni nyenda kurugama rugiri-ini ona atumia ni mayagwo maio ni thimu ngenda kuga atia tondu ithuothe ni turakinya handu tugatuika victims kana tukanyitwo migwate ni thimu ri kihiko-ini ni andu ni maigũ no ko makigayania mathaa mwage na ihinda ritagwo media free time ndagwo media free time ndageria kuga atia na gikuyu ati riria mwanira muthuri waku ri giai na kahinda TV ndiri oni radio ndiri oni etagwo atia thimo ndiri oni na tunyamo tungi turokire tutire oni niwe na mutumia waku riu hau ni mukuhota kwariria riu gwita na ciuria murauga Pastor Ben wa migate tutigwita na mwana riu au tigwita gia sweetheart mucio ni ukoragwo na customize cigo iria itumekaga cia wendo kuri uri utangita na mbiri kuri uracoka riu mandiko-ini maya matene ugwetana nginya kono uri urungarite ta mitarako ya Lebanon urona maitho maku nuona oho riu ni hakinya riu nginya riu kuri atumia ma addressaga athure okurigana na physical features no aeginya kumwita riu Kamau kana Njoroge kana Omondi ara kumwita ukahaha my six pack na ringi kinya muthuri ucio ndari six pack no he tugire muthuri ni guthathaio ngoro na reke ngwira mutumia unyendoreire nyumba iyo ri akowe na ciana ithatu ri ndongerera wa kana na niwe muthuri waku na tikuruma ndirathuruma thuri ndirageria kuga atia ria mwahikanie mwari eri na attention yothe yari he muthuri nginya no amurutaga tofico kama tofico okamuhutia kana ahiuhire ne homa na my sister ugiri atiriri Viatana hikari aha ni oragio my darling unakohoa sana no aingira kihiko-ini ri akora akori ai ni ukororire muno nawe mwena-ini wa mutumia ri gwigakinya muthuri ni aguthie the in terms of this attention ri mutumia yake ni tigago iguru hanini as in not tigago tugika kindu itagwo nursing not tukaga nursing we still take care of our husbands according na kahika miaka 5 ri ndienda kuga muthuri akoro na miaka 5 no attention ni agoya kahigaga ka miaka 5 ri ndigukwe tiganite muno na attention ni agoya muthuri tondu athuri ni manyitagwo ni wiru atumia tani ni ukona wahika
muko muri eri wa introduce mwana ri ugatindaga riu na mwana haha ugatinda na mwana haha muthuri aria mahotithitio ni mahotaga kunuguna no kamenya ni uraia mathaa ma muthuri no aria matahotithitio kunuguna ri meka kindu tagwo withdraw na gathondeka ruthingo kana stone walling riu gario karitie kuongithĩria mwana ri atiuga mwana ni akinyia mayago 10 ni gutia kuongithia mwana ri ugithi gwetha muthuri ndari ho athie kundu gwikura kana attention ya igana kwa igana koguo turore handu ni wega muno ni ketuke kwika thini tondu riu andu makihikania ri ni makoragwo makiaraniria ona muthiaga date mukaririria maundu maingi muno na mugakorwo na mukirikira thiini wa maundu makwariria hi communication ni tondu muranagia nginya mungika decide mukuhikania ri yukaga kurira ku yukaga kurira tondu wa kumenyerana tondu wona ithe nduraje by the way na mundu murume obito wa gutengeria mundu riu ugakihita kairitu gaka ugakahita kairitu gaka riri gigakeingira box kingira box ukarigo energy rathire ku koguo no nginya twihe reason ya gutura kihiko-ini na ni wega tuge atiriri ingera tuhikite ri tutietheirwo mundu ukaririkana ati we niwe wetheirwo mundu ucio ndoiga kwa mami ni kirinyaga ngahika marumane ukaririkana ati gicagi kwanyu kwari njamba ciari nungaru cia kwiraga sasa no ukimatiga ugithi marumane koguo no nginya wihe reason ya ku make sure communication gatina thimika gothe tondu mugunda na kihiko ni cia nyina umwe mugunda waku ungiaga guthie kurimira mugunda waku ungiaga guthie kuiga ruirigo ngui cia neighbor ni ucio gacigeka ate kou cio kana cieke ate kou koguo no nginya nawe u make sure ati ni weirigira gwaku na weirigira gwaku na makire ni njuaga atiriri ni njugire ati umwe athire agitwara nguo agihika tondu guo ni ciahikite mbere yake no akuri ungi nake waturite etereire Ngai mwathani ndirikana ona makihoera cia kuga mwathani Jehova na undirikane ondere mukiria kimundu na kimundu gigioka no koguo no nginya ukeririkanagia you give yourself a reason ukimenyaga atiriri guku muhuro wa riũa ri ndungihota kuiganira uteiganire thiini wa Kristo koguo haria communication yo gakuhoerera ri pepeta okay abonyitirire hau uguo tugucoka nawe tombe tukiriro hanini tu murari wakwa ni tuthiite oro wega na ni njue kathi ni tugucokereria hamwe nake no ni tukwenda gukunengera kanyothi na mbere ukoro gitwari tondu tugukorwo tukienda gukorwo tukiona woni waku tondu woni waku no wabata muno utwire kwanyu moranagiria atia ni maundu mariku macio kuretwo kiona matirathi wega thiini wa meraniria turakorwo tukianiria kathi ni ukagututariria turikarikire na tugithie na mbere tukiuria ni atiriri hihi ri mauthina maya maimirire ku na tubatie kwanira njire hana atia no tutikirie twambe tukiriro hanini tu ni tugucokereria tuthie na mbere na tafarira.